Thibitarĩ-inĩ wa Meru Referral nĩkuo andũ anana gatagatĩ ka andũ 30 arĩa maroneire mũtino mwena wa Maua mararigitĩrwo nguraro cia mũtino. Mũnini wa ngavana wa Meru nĩ acereire arwaru aya thibitarĩ. Tuko hapa kama serikali kwanza kuleta pole zetu na rambirambi zetu za gavana wetu wa Meru, Her Excellency Honorable Bishop Kawira Mwangaza and the entire fraternity ya Meru County family. Arigitani moigĩte aingĩ a arwaru nĩ gũtihio mothiũ na ũmwe wao arĩ ICU. Some were treated at Nyambene and the ones we got here were 8 for further management. We have one currently in ICU. We have one in our surgical wards, one is awaiting theatre, while the rest are in our trauma ward. 5 of them are admitted in the ward that we are managing them conservatively, meaning that they don't need operation at this point. Mũtino ũcio ũracũngĩrĩirio nĩ ngari mũthemba wa Land Rover ũgĩtuĩka ĩrarĩ ihenya-inĩ ikĩrĩku ĩkuĩte atui a mĩraa magĩthiĩ cibarũa mwena wa Igembe ya mũhuro. Andũ erĩ marakuire hau hau na erĩ marakuĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ wa mũingĩ wa Nyambene. Tunapochuna miraa tutumie magari ambayo yameidhinishwa na vitengo ambavyo ni vya kisheria NTSA. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru mũndũrũme ũmwe nĩ egũthithĩtie mũgithi na gũkua hau hau. Maobithaa a borithi arĩa moete matigari ma mwĩrĩ wake makiuga ica ikuhĩ nĩ kwĩrĩgĩte gĩko ta gĩkĩ. Visa vilikuwa mingi hata hapo area Kioto last year kitu kama mwezi wa 9 hivi. Area Rongai pia tumepoteza mtu hapo, na hizo visa zote sio kwamba train imempata huyo mtu kwa railway crossing, imempata huyo mtu akiwa maybe amelewa analala juu ya train na ulevi, maybe tu kwa njia yoyote ingine amewezwa. Kwa hivyo hizo visa viko mingi, lakini yote tukiangalia ni ukosefu ya wananchi kutochukua hatua ama kutojilinda. Mũgithi ũkumaga Nairobi ũrorete Naikuru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.